Thank you. Karibu tena gunyite ogeni oro ringi tuthie na mbere na tafarira ya kwiregeria na muthi turarora uhoro wigi mihaka kihiko-ini to kuri andu matari na mihaka na twarora mwena uria kihiko kirahagukira na twakora kwenda thina ona kanitha-ini na riu Girl Child niwe kwambia nake tondu twaigua mutungatiri na ni atutariria wega muno ati tiothe ona korwo ihiko ni iragwira moko-ini ma tungatiri tiothe kingira haria ha YouTube unjire na unjire maoni maku ni mariku na ugicoka ona uthi haria WhatsApp no unjire maoni maku ni mariku tondu ni twaigua nyingi irathirira huduma mundu atengerire huduma ero Ngai aroiga kiruta kiria araruta na hatimaye Margaret Nejo ni waigua uyo arutire 7,000 na no igua kwanja kuria thiete ti kuria thomaga athire gucaria kihonia na agitio 7,000 kwarega kwagira tondu aruta 7,000 gutiro ndo wacenjirie acoka ria keri kwi na ekirite in quotes man of God akimwira atindeke anointing riu atumia mukinyaga hau atia hagutindekwa anointing Eke juge foundation ile yari ni pastor. Yes. It was very good. Niguo. Na agitwira nywele ni nyuma pastor. Niguo. Atwira ati kwe andu agwitwo atuhe kiria andu atatu. Yes niguo. Atwira kuri wa gwitwo ni Ngai. Kuri wa gwitwo uge andu. Akwita na gwitwo ni andu niguo. Yes niguo. Itwe hoi wa kwita. Na wakwita nyo na sometimes ni gira ngera muthuri wakwa ngana ithu ni tuli ambiriria gakanitha tondu ndiwe mushiriki yes mushiriki na no in fact angiambiriria kwanja atumia ithu tulikiria muno ithu eti ni tukuhukagwo na kaisha kaora na yaingi marakwira ni atumia yes niguo tondu ithu atumia twendaga kuigua uria ugukati ututeithia na ihenya mwendaga solution mutienda go trust the process tutienda go trust the process no ngikona ndienda kugatiriri tiothe yes pastor matari uri watumio nao ashiriki onoko matenda guthi gweterera Ngai menda kuigua uria pastor aroiga na pastor witu aranjiririe andu ndware maguta aranjirie ndware nguku tondu riu pastor uria wama ni uria witaga wendaga andu makinye matu niguo mundu magukuthia kamba gwika atia tondu ni ndimo mutungatu na ndi mutungatu ri ni menyaga atiri ati ni gutungata pastor ni njagwo ni kumutunga yani I mean ni andungate iroho niguo na njire kwi muci wikaga kwi kundu tuthia na nyonererie njira ya kuhonoka na nyonererie njira ya guikara uthingu-ini no ri ku njira ati haria muhaka-ini wa mugunda me mathaini ru ni ahandite githito na tumagoka kuguria na ringi mundu cio no ukorwo kitaka igatangari hauka ageka ati nigetha amenye ahote gwika ati na ahote kunyita muiritu uyu na andu aria ingi muno maranyitwo ni atumia na mostly matirahenio andu aria owe hae ni mundu kueka kindu ni mundu kueka kindu pastor cia keaka ugacoka ukaigua na ringi ni athamire kanitha ucio ni athii ni gukoretwo na maundu maritu muno makiria na niguo ngugaga ngoiga ati gwenda kuga atiri ithu atumia twi ngoro huthu na ni twendaga muno maundu ma naiti ngoro huthu nginya ngirwo inyuĩ ha mwe mapasta mungĩnjĩra umithi Margaret kaigĩte ndukuinuka kwa ng'ang'a kai nyonia tia raini dametia ndetia raini you see tukona ngona ina kweli nani mapasta ndio tutigimukara they were na don't touch the anointed ndungimukara ono igo atindeke iruri ndungika tirehia strongness ni ndugatanga iroiga na Ngai ethe-ini wa iruri no nginya ritindikirwo hau toriu oiga atumia ni ahuthu thina roro kari ni ciana icitu inyinyi irahika niguo tondu kairitu gaka gwaka ri ndamwirire hindi ngi ati mena kuria gakihika ri kereko nayo thiwe
wetere mutumia ucio gukora ona ti mathaino ti maimatha ti nyina uthi ukore mutumia ucio gukora ku tondu mutumia ucio atumia ya ni aria manda gwatha andu ni aria menda gwikate ni tugaga hakinya kuria tunekerwo ni rika riake oro mathaino karigira kuria kena intention njuru ya guthie ya ona kwerwo undu mwega ni mutumia uyu mathaino arionaga mathaino ndari undu arekate Margaret tambe unyitirire hau we njurie kiuria kihaga gioka kihiu muno na giki unjitikirie njurie Reverend Ndegwa ndimuria atiriri Reverend tondu turario horo ihiko na turaiga nigire thina na iragira thina moko-ini matungatiri haya turi haha Margaret aratutwara ati hatu iritu na ngoro ciao ni huthu na gutwarwo ati mundu ni agutwarwo na to an extent ya gukoma na mutungatiri tondu riu ni akiregiria kiuga kwina angi matahota kurega me gukiuga hatikire na thina ndena turania atiriri Reverend Ndegwa uyu nake ungi wandikite igite araiga atiriri ari na ciana no athi kanitha Ngai akiuga muthuri ucio maciarite nake tiwe muthuri wake kiuria guri turaha kanitha Ngai uiga kwina thina Ngai uriku haya kiu nikio ndagure atiriri kiria ahunjia marahuthira ri ni ku make sure nia kuhingiza meciria tondu uria ungirwo mutumia kana ciana icio ti ciaku ri akegwire andu makihikania ri megutuga atiri gutikana na mwita wega inyuĩ atumia na ndakirota na tuikane ngoro huthu tegegwire umia atiriri muga atiriri gutiri kindu kingiuka gitigithanie eri aria mendanite niguo kugumia atiriri mundu uyu waingira gatathi kanyu ri yes by the way takiko-ini ndogino kuona mundu ucio mundu wonu kuna ngoma ona muhujia muhujia katari muti mundu nonyita ratindika maguta na kiria no mundu na noigwa na kiuri no hara maratindika okay dikire no tumara muka nini ndio mwendereri mundu uyu ri urakwira ciana itisia tisia kiria ri na ni ithatu tisia no Ngai yiga ucio ati ona ndamira tisiake amira ucio tuwe muthuri guo ba uguo ri andu acio ri miga atiriri nige uramonia no ngorora warikia gukuheria hau ri makwiraga riu ri Ngai ari atiriri uke wambie kundungata nwanyita kugo kira kibata muno ri ni kumenya kana undu kiruga puruga atiriri mundu gioka na gospel igi tiga ino ndimwira ino hujaga kikuri andu igana kiandweri ni kiandweri niguo na ni andu matoyo undu magathi guqualifyra kuria niguo guguri ungiona ngiambia onaika take kwa sample na ngerekano njiga igenagia muno njira kwa na uhoro wayo muno nona Elisha ri hindiria akeirwo kanyumba ni nyaya nona to no muthu na kinyo ndete ni imwe boy child muno tondu riri niguo na manama korone kone umuthi uyu Elisha gari muku Elisha mane vaja atiriri riria akeirwo kanyumba ni mutumia uke na proposal niguo akeirwo kanyumba mwijo wa uhoro ri Elisha oririe mundu uyu ri mutumia uyu ri ni kiagira ndimwikire duno ugithoma wega mara atiri mutumia nio iginya uyu mundu wa Ngai oigire uyu mundu wa Ngai yes niguo nonyita uyu mundu wa Ngai oigire athi kwa Elisha ndaingirire nyumba no wakita nyumba ni gwake mara bigate arugamire murango-ini ndaingirire nyumba yes atiriri ona biga dukana hoke mundu gyo moko maragana gitanda kimwe ugicoka ona kani gite ni mundu wa Ngai yes mara biga athi eto ni gas akinya murango-ini ndaitegire biga nundu wake tondu muthingi yo mo gitondo yo mo gatoro ndiro mo yo gehe mo ngirirwo moko ngo makoro carpetini carpet ko mundu wa Ngai ni undu wa no itige ko na ri ona nyuma atumia mumenyagire gukuriria makuta maya muno mutukate tanyitirira hau uyu arugamire atumia tumuria atiriri Margaret tondu ngira atumia ni ngoro huthuri na turari horo wa mihaka kai feelings cia atumia itari mihaka cia kumenya atiriri tabeciria ati mutumia akigia mawigwi he mutungatiri ati twahuta ugo mutungatiri wage feelings wakiwa ni akimatindike tu tumia tare mihaka ya feelings
Nitari mukafiri. Nenda kugatiriri ndu no ithu twakoretwo kuria mugunda-ini. Twakorirwo mugunda angĩkorwo nĩ twahotirwo mugunda-inĩ nĩ tũtiakorirwo na tũkĩrwo mũtĩ ũrĩa mũrahenio ũrĩa nĩguo mwega biũ angĩkorwo nĩ twambĩrĩirie hau so twambĩtwo tũrĩ andũ wiki nĩguo na ndenda kuga atiriri na tiothe Ngai nĩatũheaga nĩ Ngai ũtũteithagia agatũhe ũũgĩ nĩgetha ũkamenya mũndũ kũrĩa arandwara na ũyũ kũrĩa areka ate ũrĩa arandwara umenye he handũ twarĩ na kaũndũ kau ingĩgũgwo he pastor kũmenya handũ twarĩ mũndũ akĩruta ũira akiuga na nguo rĩ atĩ Adamu mekũrĩa mũgũnda-inĩ rĩ matiĩtĩkĩrĩtio gwĩkĩra nguo koguo nguo nĩcio ciatũreheire mehia na iwa teachings koguo nguo nĩcio itũrehagĩra kĩ na hĩndĩ ĩyo rĩu nayo tũkĩonera mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ ĩyo cio tũhunjĩria kĩrĩkũ atĩ nguo ici twĩtĩaga nacio ici nĩcio ciarehire mehia kuma kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni atĩ tondũ wona ũrĩa mekire rĩ nĩ monire menjaga Togo rĩarĩ rĩhia rĩmwe rĩa mbere rĩa yekirwo nĩ Hawa na Adamu kũrĩa mũgũnda-inĩ koguo ngwenda kuga atĩrĩ nini maha tũrĩ tũnini nĩ ndakũgeria harĩa twambĩrĩirie harĩa tuombĩirwo tũrĩ tũnini rĩ nĩ karahika kahika kana gaka gatirĩ ũndũ ũngĩkoĩ no nĩ kĩarirwo nĩ rika rĩake wathiĩ kũrĩa rĩ ndũkehoke mathainĩ ro itigana nake Nari mwana akaberia kumena ona ndajui na tutire twatũrania nĩndĩ mathainĩ ngageria kũmũreha rehe nari akona riu akoigati akerwo maya ũthiĩ kwĩ pastor mũna nacio nĩ egũgũteithia ũrĩa kũndiruna nĩ kũhudumierwo nĩ pastor ũcio nĩ mũndũ wa Ngai ena maũndũ ma hinya mũno mwana ũyũ agoka orĩte rĩu mũciari arĩrigagwo atĩrĩ ĩkarĩ atĩa na no menya hĩndĩ ĩyo boy child rĩa amenyera kũrathiĩ na mbere boy child amenyera kũrathiĩ nange maybe boy child nĩ innocent ona rĩmwe nĩ ndĩmwaragĩrĩria boy child nĩ innocent ona ndoĩ ũrĩa kũrekwo mũthenya ĩtondũ rĩu rĩ gũthirwo eteirwo athiĩ nake weka atĩ athiĩ gũcaria huduma agĩthiĩ gũcaria indo ndathambĩtie indo ndarĩ ũndũ wĩkĩte na ũru mũciari agokoria atĩ kaĩ gũthirwo kũ tondũ nginya ciana gũtirĩ itĩ ireka atĩa itĩ irarugĩrwo na athiĩ kwĩrika rĩake kĩro nawe mũtumia harĩa aroria ciũria nyingĩ nĩ ngũthiĩ kwĩ pastor andeithie kũndiruna mũtumia ũrĩkũ mutumia ũrĩa na nĩ kĩraigua gũkiuga atĩrĩrĩ atĩ mutumia ũrĩa oneka kaũndũ yani the mother in law oneka kaũndũ mũirĩtu arona negativity ya mutumia ũrĩkũ ndĩrĩ ũndũ arona mwega ona ngĩheo ciana ingĩheo kĩndũ ona irĩtu nĩ maragiria ciana ciao gũthiĩ kwĩ macowe ũkaigua mwana akarutũrwo kũu ũkana gũkũ na gĩwĩtwo ngoma ũkana gũkũ ngoma ĩno akanyitwo kana kauga kahũrũ for nothing mũciari ũrĩa agatigwo harĩa akĩrĩra tondũ erwo nĩ bonoko ya kĩrĩa gũtirwo nĩ bonoko erwo atĩrĩrĩ ũcio mũciari ũcio nĩ ũragũthũkĩria mũciĩ waku ona ndũkareke ciana ciĩke atĩa rĩu kana nako gakari kana nĩ innocent gatuĩkĩra karahũrĩrwo no tondũ kũrĩa nerirwo waga na nĩ he kĩrĩa roima rũthiũke na ngirita nĩ ahũthũka ũguo roiga nĩ cia njamba ĩkatĩ mũthee akũne ngiri 5 na hĩndĩ ĩyo nĩ gathirwo nako handũ akamenya kũrĩhĩrwo nĩ kairĩtu gaka nĩwanyita akera thiũke na nĩ aheaga ũrĩa na thirĩ wake kĩrĩa kĩrĩko handũ njetereire tũbeca nĩgeka atĩa kairĩtu gaka na koimwo mũciĩ ũcio ndũngĩrarĩka tondũ pastor nĩekĩte atĩa pastor nĩetĩtie ũreka ũguo tarĩ nĩ ũraiga tondũ pastor tiga gwĩka ũguo tondũ pastor nĩekĩte atĩa tondũ pastor nĩetĩtie koguo gwetha kuga atĩrĩrĩ airĩtu nĩ tũkwenda tũteithia airĩtu aya mũno when they are going for counseling nĩ ndĩmeraga wona wathiĩ mũciĩ waku be you and your husband reke kanitha tuike thandi kĩrĩa tondũ hena there is you your husband na family yaku rĩu kanitha ĩgĩcoka kũingĩra rĩ nĩ ya kũmũtwara no ti ya kũmwĩka atĩ ti ya kũmũtigithania tondũ arĩrĩ moigaga atĩrĩrĩ nĩguo mugaga inyuĩ atĩ nĩ ũgũtiga arĩa othe na reke ndĩmwĩre ma pastors hena mĩhĩtwa ĩkoretwo ĩkĩhĩtwo tarĩ ithako ndikani mũrono ũguo ndĩroragĩra ma wedding ũkona atĩ mũirĩtu ona ndarona seriousness ya mĩhĩtwa ĩrĩa ĩreka atĩa ya mĩhĩtwa koguo mũkĩhikithania andũ
merage you be serious mukimeka counseling ato ni magioka counseling kuri inyu okay ukamenya muhitwa rathie kuoya urathie kuoya muhitwa wa tene na tene ti muhitwa wa guthaka hari ati mutinde mukira na kiki no be serious na nigetha ukahe pastor mera mundu atirora mundu ucio litho direct na nigetha ugiororeka ate no kamathomithia mihitwa ti thako tondu mihitwa no yoka ya wona mathaka thaka hari nikamuri tu rathie hari arona ati ina seriousness yake akaberia guthaka thaka na mapasta badia kuria koguo ngwenda kuga atiriri uhiki ni wa muthuri na ni wa mwanake na muiritu wa mutugateri muthe mutine kugwirira muno na witikire ni pastor na ni atwirira tutariria wega muno areko ngakona dia tari he mundu ya arandika koiga atiriri na uyu rungu giciria ni boy child. I happened to accompany my wife to the so-called huduma. And when we went, we found a very neat young gentleman. Very neat young gentleman. Hallelujah. Hallelujah. And where he was seated, nobody could see him. He was covered by the seats of the chair, of the church. I only saw him from his office to where he was doing his ministration. I was requested to remain outside. Akirwa tigwo ja mutumia igere okay huduma. And when she entered for the ministration, akaka sana, I decided to get you. I found this man praying for my wife, inserting his hands in between the thighs of my wife. Yes. Claiming to bless our marriage. Thank God I never reacted, but requested my wife we go back home. Kindly tell the man of God to advise us. Newe gado gwikagwo huduma mehithite. Ekejuge tiriri. Udoci waria uria uma ngoro-ini yakwa. Ndari uria uma ngoro-ini yakwa. Tondu he undu ngwenda kuga. Yes. Na niguga njoke hujugu uyu. Ii niguo. Njuge tiriri. Umenye kaingi mundu agithie huduma. Huduma ii. Nidie huduma. Ii niguo. Nidie huduma gasade. Huduma gasade. Maitho mothe mandorete na kamera. Makwiroreire na kamera. Yes. Mundu agithie huduma. Most of the time. Iko thina wa muci. Ni thina wa muci. Na njuge tiriri. Yes. Kaingi thina uria thoragwo kwi huduma icio ni thina wa na thiini wa bedroom niguo. Yes, niguo. You can do wega njuge ni wega uga mtu kwiregeria unani provoke miaka tatueni ugu miaka 15 mithiru ri nita tugu ndaka ugu gikaburari andu mecire yani mimi ni rahisi. And one lady ayuka kijira ni pasi wewe to pasi dina miaka 10 na iri gimuri yake uraga ati atari muthuri atari amwira ahuguke 12 years gimuri, are you serious? Okay, ni nyerete uthi hormone na ndamurire nama umuthi ucio thina urathirira guku mutumire gutheka thekire kimenya thina no wathira tori ucio ti thina urabatara ihoya uti hoya miaka 12 au ni cheza ona ni uri hinya muno reko ranyona ni juni aranyona thonde ndamwirire ugu anaki akiruma agikwira no yitha cheza kama agiri na megutha okay cheza kama wewe guthiriri no ndamwirire urene thu gwikari oroyo uthirire di deka ringi no tukana ndaigo gwa kiega igego biu kimenya agicire bura ndira gwika ndacokire o hau uguo metha-ini njoya bible ngimanya nta ndenda gwika tiriri woe bible di deka uguo ringi woe bible no getiriri miaka 12 di ndakomwo nani no menya ni ndithakagwo nani angikorwo ri ukuhenania handu roima aningire kwa ngai ni aroiga andu kuma I'm telling you ndethegerire ngima ikono no ya bible jirama
Ajiri o Thursday ni thia service. Okay, sasa O Thursday ni thia service. O Thursday. Ko those 12 years ile. Yuma trap yaku. Of course. Ndele kwa thiriri. Now umethiriri. Mundu uyu ri no akora muthuri muhunjia. Mundu ndu oimete na kuno werirwo ni kwirwo werirwo. Woka wa muhe maundu maku mothe mana thiini. Amenya thiina waku. Umye mundu ni mundu. Aikuru uri egweka na githuka atiri counseling ni never cancel a lead we week. Ndiro ko mutumia kwake. Yes, iri go. No nyitha. Ndio tuko. Ni utuko. Ndio tuko Margaret. Wona twakacura na hau wari kire tujeri turi. Kwa hiyo ha. Muri amba ume tuko na mundu wakwa kukwithwo twarangi. Zima moja. Ndugwetereri. Mundu mangiri. Ni maundu mereka. Wathi warira mundu ucio wa mwira maundu maria mothe uragerera. Mundu ucio menya ni mundu. Ni arite ni muhunu. Sadaka arite biu. Kuko mundu ucio ekwambia kuigua mwiri wambia ukathe. So abia yatiriri kai twariganirwo ni tiragweta mundu. Just the other day tronire mundu ora hutia deri. Sio akahutia deri agacoka akoigaro horiga. Kone haigua siri kwangu. Nuko ndiga kwetereri. Yes. Maundu mayari meku. Ndeke gwire ni undu wa ndukwe tigira ahunjia na hunjia ke batwike arata ni matige gukuririo muno ni matige kuragwo maundu mangi aikuru mundu dai na iko woka huduma ni menya githimo haria toro wa mihaka menye mihaka haria unjire ati ni ona haria harandura ukamenya yothe ugote ni haha ugu no kugia mihaka ifai kuwa namna hiyo mchungaji kati wa Margaret wanyoni hau nari ngona kuna nani demo umire tutigo twendaria nuko matindika riu uri utanatindika maguta mutungatiri tindikira maguta haha Josh nditwarigio narekeri wa paranjira atiriri tutindikire maguta haha Tani tugothie na mbere kinya giki wogo tabitha thora woria ari atutindikira haya sasa ni twakera ndio wa topic na topic ino ni kusia ikine kiambiriria ni kiambiriria foundation to mundu wa ahujia na aria marathukiria ritwa ahujia ni icio huduma ri nizikagirwo kamera ikionaga andu othe makionaga wanyita otherwise ndakena muno mundu wa hwaini wa muthenya wa muthi na topic hiyo ndaigua tegi samura nginya mundu na no wega tondu rimu andu itu batikura niguo muthingie ku no mwaka tumerema na tumerema maundu mario no kurira niguo juthu orire kubukubu yes ruo na inywe hakinya handu nimwikathe no watho guthi kazo ni thina muturi waku niguo ndia mura nimu muramwika we mundu mega niguo ndio no gutuku muno yes mundu wakwa ni ndiroka koguo ujeterere wife yes hana na yitikire ngeithie acirika othe a full gospel amen na my mom na betha guthi hanini handu hetagwo Kanyanjara na kenda mugeithia Kanyanjara na my sister ndera na muthuri wake itha wa Karu niguo koguo Kitu na bena kwiregeria. Tuthi na bena kwiregeria Margaret ugohoro tondu riu ndenda kugohoro na itano igohoro he kaundu ni ndenda kuhoera ndungata ciothe cia Ngai na ni tondu wa wisdom Ngai amahe wisdom he mutungatiru mwatwiri atiriri mutumia wa muthinitie gutinda agithie guthitanga andu aria angi agithie akimwira niri mutungatiri nyonaga so and so Ngai watangutahika ukaigua to gutahika akimwareke tuhoe mwathani na ndutahikaga akimwa mwathani uteithie ndungata no yaku itahike utiuzo wako igwa to gutahika itahike nigetha yake atia ihone koguo na wisdom nire abatarania muno tungata-ini koguo riu ni twarikia tutinarikia tondu haria ngukikwenda gukinyaga ni ngwenda gukinya nigetha tuteithie turitu tutu nini ni twambiriria tumia gukite tuguthie na mbere koguo andu a Muthingi TV eroreri tukuga horo ni tondu ni twerorera ni twerorerwo na Ngai amurathime na undu ucio twambiriria nike tuthie na mbere yani ni gukigeithia muthuri wakwa gukigeithie I know you know Reverend Wambua wa Gikambura na mutumia wake na ndocio ni ciana ciakwa mageithie muno na geithie mutumia itagwo Susan Njoroge na David and we are coming. God bless you. Thank you very much. Thank you muno ageni yakwa na we miroreri wa Muthingi TV ni gwitikira tusane nawe ruge ndwini rwa mihaka kihiko-ini.
Thengiũ mũno gĩa na ũtukũ mwega ũtukũ wa kĩrathimo tucemanie muthenya wa rũciũ muthenya wa Jumatatu tabarĩra-inĩ ya ikinya gwa ikinya tũgĩthiĩ na mbere na kĩarĩra mũthingi gwĩra nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Ngai akũrathime gĩa na ũtukũ mwega ũtukũ wa kĩrathimo. God bless you so much.